Thutha wa uhotani wake marĩ na President Joe Biden kwanĩrĩrwo mũtambo-inĩ wake wa ũkinyanĩria wa Twitter, niho Kamala Harris araumĩrĩire harĩa aronekana akĩhũrĩra President mwerũ wa bũrũri ũyũ Joe Biden thimũ ya gũkũngũĩra uhotani wao. We did it, Joe. You're going to be the next president of the United States. Kamala Harris aciarirwo mĩaka 56 mĩhĩtũku gĩtarũ-inĩ gĩa California bũrũri-inĩ wa Amerika, kĩhumo kĩa aciari ake arĩa maumĩte bũrũri-inĩ wa andũ airũ nĩguo ũrakoretwo wĩkĩrĩire nganja kana nĩ egũkinya gacũmbĩrĩ ga gĩthurano gĩkĩ, no kũnyitwo mbaru gwake nĩ atumia marĩ na kĩhumo kĩa andũ airũ gũkĩrĩkana kũhũra njeki uhotani wake. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ya kwamũkĩra ũhotani wao marĩ na Biden, arambĩrĩria na gũtambũra itemi rĩa atumia harĩ gũthurwo gwake, akĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩa maramũnyitaga mbaru na wĩtĩkio wao kũrĩ andũ marĩ na ndĩra ngũrani na ciao. But while I may be the first woman in this office, I will not be the last. Because every little girl watching tonight sees that this is a country of possibilities. Akiririkana harĩa thabarĩ yake ya kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ yambĩrĩirie, Kamala augĩte atemeirwo njĩra nĩ nyina ũrĩa watuire matua ma gũthamĩra bũrũri-inĩ wa Amerika kuma India. And so I am thinking about her and about the generations of women, black women. Nginyo-inĩ ciake cia ũtongoria ambĩrĩirie na gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa gĩtarũ gĩa San Francisco mwaka wa 2003 na thutha ũcio akĩambatĩra ngathĩ ĩngĩ mwaka wa 2010 agĩtuĩka mũnene wa watho gĩtarũ-inĩ gĩa California na kũrigĩrĩria ta seneta wa Amerika kũrĩa athurirwo mĩaka 4 mĩhĩtũku. We do take immense pride in her victory. And what she has and whom she has become today. Rĩu Kamala aigĩtwo ratiri-inĩ ya gũthũrimwo kana nĩ ekũhota gũkinyanĩria mĩto yake ya kũgarũra mĩrutĩre ya wĩra ya maobitha a borithi bũrũri-inĩ ũcio ĩrĩa akoretwo akĩrũĩrĩra arĩ mũnene wa watho iturwa-inĩ cia hau kabere. You marched and organized for equality and justice, for our lives and for our planet. And then you voted. And you delivered a clear message. You chose hope and unity, decency, science, and yes, truth. Mũrutĩre wake wa wĩra rĩrĩa gũkorwo arĩ mũnini wa president waya gũkamũtemera njĩra ya kũhamba ngathĩ ya gĩturwa gĩa president, Joe Biden arĩkia itĩna rĩake rĩa wathani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.